Thikũ nini thutha wa ngwatanĩro ya Arutani KUPPET kũruta mũkana wa kwambĩka mĩrũrũngano ya gũtetia rũhonge rwa SHA, nĩ kĩrĩa arutani aya maugĩte nĩ kwagagio magĩetha motungata ma ũrigiti. Rĩu Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩgĩte na gĩikaro na arutani aya na kũgĩa na ngirimiti. The areas that we have agreed on are on the following: publication and clarification of benefit structure, to publish and widely disseminate the comprehensive benefit package for the teachers medical scheme. Ũiguithanio-inĩ ũyũ, SHA nĩ ĩranĩire kũrũgamĩrĩra motungata kĩhĩri arĩ nĩ hamwe na ũrigiti wa mwanya, ũrigiti wa atumia makĩheo ciana, ũrigiti wa mũrimũ wa kansa, ũrigiti wa gũthĩnjwo, motungata ma ambulance na motungata mangĩ kũringana na gĩthimi kĩrĩa kĩiguithanĩirio. And teachers are urged to report any issue or denial of maternity service or any other services to them by any health facility at any level of care across the country. Na ciĩgiĩ kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mũndũ mathiko nĩkĩo last expense benefit, kĩrĩa nĩ mamwe ma marĩa arutani maratetagia, SHA nĩ ĩranĩire kũrũgamĩrĩra, ona gũtuĩka Minister Aden Duale nĩ atheretie atĩ SHA ndĩrarũgamĩrĩra nguraro njĩhĩrĩru kana WIBA, ona kana motungata ma group life cover. So Teacher Service Commission and the Ministry of Health, we will support them. We will engage the National Treasury to create a separate budgetary allocation to cover these two other items. Duale akiuga nĩ kũmbĩtwo kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mateta ma arutani, ningĩ ministry ĩkĩruta namba ĩrĩa arutani mangĩhũra mangĩtũngana na moritũ megemaine na motungata ma SHA. 0800-720-601 and a short code of 147. Make use of the call center where teachers, where we have staff, both from SHA and TSC, to respond to your queries so that all of us can support each other to make this cover work. Gerifotera Inoro TV, Getu Wagari Maria wa Mũigana.